One rĩu tondũ ndakĩrĩha thirĩ wa mũcoki, reke nyambe ndĩhe thirĩ ndĩrĩ naguo. Ndĩrarandũrwo gũkũ gwa Twitter nĩ mũndũ wĩtagwo Mũnyinya wa Mwai. Aranjĩra ona niĩ ndĩna thirĩ wa andũ a Twitter kũmagweta atĩ nĩ marerorera kĩrĩrĩmbĩ, arĩa me gũkũ na arĩa matarĩ kuo. Social media ĩkuo mũno. Na Eric Wainaina, Joan Shikigwa na I thank God Njũgũna, John Njogu wa Matara, na kũrĩ na andũ marauga atĩ atongoria matige kũhenania, tondũ atĩ president nĩwe werĩire andũ atĩ mamũcagũre mĩaka 10, macagũre deputy president mĩaka 10. Ũcio nĩ thirĩ amaigĩrĩire. Mũingĩ Ona maroiga mũthuri twĩna wĩtagwo thirĩ. Ona mũthuri wĩtagwo Amos Kamunya wa kũndũ wĩtagwo Laikipia, onake no arerora nĩguo aroria kauga atĩrĩrĩ, atĩ president nĩwe wathire kwaria na maũndũ maya ma mĩaka kumi kumi nĩgetha gũtuĩke atĩ Jubilee ĩkũ rule for 20 years. Mũndũ ũrĩa arĩ wa mbere kũmaruta nĩ president. No ũrĩa president augire ũguo ĩ, augire o ta matanya bũrĩa political party ĩkoragwo na matanya makuga atĩrĩrĩ, "We shall keep on forming the next government." No auga Jubilee kana kĩama kĩrĩa marĩ nakĩo during that time, tondũ maũndũ maya matianaigwo during the era of Jubilee, maugirwo during the era of TNA and URP, na instrument ya coalition ĩrĩa yacainirwo nĩ URP na TNA, gũtirĩ na vandũ barĩ na kiuga atĩrĩrĩ, "Mimi nitaenda mĩaka 10 na wewe uende mĩaka 10." No ũrĩa macokaga gũka gũ form Jubilee as it is today, nĩ magire na matanya makuga atĩrĩrĩ, tũtingĩkenda Jubilee yume thĩinĩ wa power. Na nĩkĩo gwatuĩkire atĩrĩrĩ, Jubilee nĩ ĩrĩkoragwo ĩgĩ front candidate, na mũndũ ũrĩa mafrontaga as their candidate as at then nginya ũmũthĩ noguo marauga nĩ mũndũ ũgĩtwo deputy president. No gũfrontwo nĩ kĩama kĩa Jubilee ti kuga atĩrĩrĩ atĩ kwĩna rũrĩrĩ rwa rũrĩa rũngĩ rwĩna thirĩ wa mũndũ kana president nĩekĩra andũ Agĩkũyũ make arĩa mamũsupportaga thirĩ thĩinĩ wa thirĩ wake na deputy president wake. That was not the issue. Warĩ thirĩ wake kĩũmbe. Gacuri, Gacuri, wa mbere hau ndegwa aragera rĩ is a very dangerous. No, it let me first Reke finish. ngũcokerie tondũ Reke ndĩkie, tondũ tondũ ũkwarĩtie na nĩkũrĩkĩtie. nĩgũcoketie kĩu gĩa thirĩ. Gacuri, ndegwa aratũgeria a very dangerous route. Wa mbere, kũbelittle kana kũnyihia President Uhuru Kenyatta atĩ nĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Hasa. President That is Uhuru not my Kenyatta statement. nĩ mũtongoria No asupportagwo wa nĩ rũrĩrĩ rwa bũrũri. rwa Kira rĩu Gĩkũyũ. nyambe njarie. Reke, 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 reke. Reke tũcoke Nĩ hau. mũtongoria wa bũrũri wothe wa Kenya. Number two, ndegwa rĩ atũraga kũrĩa tondũ we arĩ ona Kenya ciake rĩ atũraga nĩ ũraigua na akĩaria haha arakwĩra ũhoro wa URP na TNA. Yes, Tondũ 2013. ndarĩ auma meciria make, ndarĩ athoma athome rĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa philosophy ĩrĩa yanyitithanie President Uhuru Kenyatta na William Ruto 2012, na nĩ njugĩte ũguo haha Gacuri na nĩ ngũcokera o rĩngĩ noguo KJ akwĩra ũhoro wa thirĩ warehirwo nĩ Koigi haha akĩaria icio. Aca, ti Koigi waretirwo We ona nĩ ma ndũkĩte thirĩ. kĩrĩrĩmbĩ amba ũkire. Reke, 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 reke. Ũkire twambe twarie ithuĩ twarĩ kĩrĩrĩmbĩ. Koigi akĩrehe ndereti ĩyo ya thirĩ, we warĩ ona Kenya oka na Kenya mũndũ ũyũ Na nĩ ũkwenda gũka na Akiuga form atĩrĩ, na Kenya ũtũraga waragia ũhoro wa atĩ ciringi thũkia philosophy andũ. ĩrĩa yarehire Uhuru na William Ruto hamwe rĩ, wa mbere back in 2012 matwĩrĩire kũrĩa Afraha na Ikuru atĩ ithuĩ ona twaga gũcinda gĩthurano kĩrĩa kĩroka gĩa 2013 na tũ succeed kana tũbanikiwo kũhota kũnyitithania andũ a bũrũri ũyũ kũgĩe thayũ, tũgũkorwo tũhotanĩte. Ngai akĩmarathima akĩmahe ũtongoria wa bũrũri. Rĩrĩa maheirwo ũtongoria wa bũrũri, makiuga tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩyo ya kũnyitithania bũrũri, na noyo President Uhuru Kenyatta aratwarithia rĩu nginya ũthiĩ kũgĩra mũndũ ũrĩa wa NASA. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, twanyita thirikari tũrarĩ na manifesto ya kĩama kĩa Jubilee twetĩte "Transforming Kenya, Changing People's Lives", tũgarũre Kenya, tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ. Na nĩho yokire ndereti ya kuga wĩra ũyũ tũkũhe ĩ agenda ya mĩaka 20, na nĩho tũrĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Gacuri, President Kenyatta ũrĩa atwĩrire mĩaka 20 tũgũkorwo na ihinda rĩa gũ transform Kenya na gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ rĩ, mĩaka 10 akiuga nĩ gũtongoria, mĩaka ĩngĩ 10 deputy wake, mwathani angĩtũkinyĩria, deputy wake agatongoria nĩgetha tũrĩkie that transformative agenda ya kũgarũra bũrũri ũyũ. Na nĩho tũrĩ ũmũthĩ. Tũkauga atĩrĩrĩ, aya maroka gũthugunda rũmena na ndereti cia thirĩ. Ndereti icio ũraigua ũyũ no akũheire, no akuĩtire social media. Ah, tondũ social social media ĩyo media Gacuri-rĩ, nguĩte. noyo ĩna andũ arĩa marahũthĩrwo, cartels iria njĩtĩte cartels, haters, andũ a rũmena, andũ a njuku, andũ a mĩhahi. Reke mũthuri ũyũ nĩ aratongia. No Ũkorwo makoretwo nĩ ũratũroga makĩhũthĩrwo mũno. kira wakorwo. Aca, aca, Onakorwo nĩ tũtigũthiĩ karaini kau. Ũkorwo no nyende kũrũta. Magathondeka okorwo nĩ tũnyamũ ta tũu ũrona twa social media ũmũthĩ, KJ agathondekerwo gake, rũciũ Chambio. Gacũng'wa gake, ũrĩa ũngĩ gake, na macio mothe rĩ ũteti-inĩ niĩ ndĩmeraga niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte macio mothe. Gacuri, No ũrĩa ũrĩa wĩho rĩ Nĩ atĩ kĩrĩa President Kenyatta na Deputy President matwĩrire 2012 atĩ manyitithanie bũrũri, magĩcoka rĩrĩa mwathani amaheire kĩrathimo gĩa kũgĩa na thirikari, magĩtwĩra tũgũ transform Kenya na tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ na njĩra ya kũ-implement manifesto ya Jubilee. Na nĩyo ndĩrauga rĩu twĩna thirĩ wa akenya wa gũtigĩrĩra Ũcio nĩ thirĩ wa mwathondeka o gũtigĩrĩra rĩu. nĩ twa- Thirĩ ũrĩa ũrarĩ nĩ kuo twa- siasa rĩ. manifesto ĩyo. Rĩu, microphone yaku nĩ yaku nĩ ndahoria. Reke KJ, reke KJ arie. Aca, horera, horera, reke KJ arie. Weka wega wamba watũhũrĩra clip ya mũnini wa president, na njuge atĩ mĩario ĩyo aria nĩ mĩario ĩtangĩrutwo mahĩtia. No kũrĩ mũkenya ũrĩa wĩ mũciĩ, ngwenda ndĩmũmenyithie ũũ: Mheshimiwa President Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake Ruto matiaranagĩria mĩcemanio-inĩ. Angĩkorwo wĩciragia atĩ maranagĩria ũguo ũiguaga ũkĩrwo atĩ maranĩrĩria mĩcemanio-inĩ, nĩ mahĩtia mũno. Kiumia Tũkoragwo kĩmwe gũkũ Kenya. Maticokanagĩria mĩcemanio-inĩ. O kiumia o kiumia nĩ marĩ mĩthenya na maũndũ makoragwo namo makĩruta wĩra. Kiumia kĩrĩa kĩrarĩ gĩthiru nĩ ya Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa mararĩ thingira wa iregi magĩtwara mawatho marĩa marendaga gwĩkĩrwo kĩrore, na magĩthiĩ kũu nĩ hararĩ na ndereti ya mũnene wa bũrũri na mũnini wake. Nĩ marĩ ũrĩa maranagĩria na matiaranagĩria mĩcemanio-inĩ ũguo andũ moigaga. Ũhoro wa thirĩ nĩ ũkwenda Tũkoragwo ũgwetwo. Kenya, KJ. Ngwenda ndĩũgwete o ũhoro wa thirĩ atĩ Jubilee nĩyo ĩ thirikari-inĩ ũmũthĩ. Jubilee ĩna itanya atĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩehera, candidate ũrĩa ũkarehwo nĩ Jubilee nĩ agathurwo nĩ a Kenya. Candidate ũcio ndagathurwo nĩ ũndũ wa maũndũ monekire social media, kana maũndũ marario mĩcemanio-inĩ, kana maũndũ mathiaga kwario mathiko. Agathurwo nĩ ũndũ wa legacy ya wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũrutĩtwo nĩ Jubilee ihinda rĩrĩ. Nĩkĩo ũrona kanua ka Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kamwe na ka deputy wake kwĩra mũkenya atĩ thirikari nĩ ĩmwe, ĩna mũtongoria ũmwe, mũtongoria ũcio na mũnini wake, na acio othe me thĩinĩ wa kĩama kĩmwe, na kĩama kĩu gĩtagwo Jubilee. Ũguo mũndũ Reke ũraria reke kaũndũ reke mũgarũ na reke kaũndũ kau, ũmenye ũcio okĩte na agenda ĩngĩ ya gũka kũrehe kamũcakwe, agathing'athing'e gatagatĩ ka andũ aya a Jubilee, atigĩrĩre nĩ kwahakana nĩguo agenda ĩno ndĩkahinge, tondũ ĩngĩaga kũhinga, ũrĩa ũgũthĩna mũno makĩria ona mũno mũno ti atongoria acio marathiĩ makĩmenithagĩrĩrio. Mũndũ ũgũthĩna nĩ mũkenya, tondũ agenda yake ndĩgũkorwo ĩhingĩte. Haya, atirĩrĩ, kinyĩro hau. Ndagĩka ĩmwe. Kinyĩro hau, atirĩrĩ, Wambũgũ, he andũ marakũria ciũria, marakũria ciũria igĩrĩ. Ũmwe wĩtagwo Gabizo Oxlande kana Gabriel Mungai, na ũngĩ wĩtagwo Haki wa Gathirwo e kũrĩa Afghanistan. Aya. Marauga atĩrĩrĩ, ndereti ĩno mũkĩmĩarĩrĩria ĩgiĩ maũndũ ma thirĩ rĩ, nĩ ĩrekĩra andũ hahũ, tondũ andũ maraikara ũguo makaririkana maũndũ ma 2007, 2008. Rĩu koguo rĩrĩa mũrarĩrĩria ndereti ya thirĩ, harĩ andũ maraigua ũguo makaigua ta ĩtarĩ ndereti njega. Nĩ ũhoro wa ma, na kĩndũ kĩa mbere ndĩngĩenda kwamba kuga nĩ ũrona nĩ social media nĩyo ĩragũkinyĩria. Ndona athuri aya aratakwo haha makĩmĩhũra mũno. Makĩmĩhũra mũno. Na niĩ njugaga, niĩ angĩkorwo andũ nĩ mahũragwo na social media, niĩ ũngĩũka page yakwa ya social ũkore irumi iria cikoragwo handũ hau. Na niĩ ndetĩkĩrire ũngĩtuĩka public figure, social media is the easiest way ya gũkinyĩra mũndũ. Onawe gacuri, mũndũ angĩenda gũkũruma ũmũthĩ, nĩ akũremwo nĩ gũkũhũrĩra thimũ, ndarĩ namba yaku, nĩ akũremwo nĩ gũgũkora kũrĩa wĩikaraga, no angĩthiĩ social media ethe rĩtwa rĩaku, nĩ akũrĩona na agwĩka atĩa, nĩ akuga ũrĩa na to nginya ĩkorwo nĩ irumi. Niĩ maũndũ marĩa mamwe ndanathoma, marĩa maingĩ thomete kuma social media, ũndũ mũndũ agũka agoka page, kũrĩ o andũ mokaga, mũndũ agakwĩra kĩndũ gĩa gũgũkũria, kũrĩ andũ aingĩ makũhũraga ũguo. Niĩ ndirĩ mbara na social media ona hanini, na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie technology ĩrĩa twĩ nayo ũmũthĩ na kĩrĩa kĩratũma tũhote gũthiĩ na mbere na ihenya ũguo. Ta rĩu clip ĩyo wonania, ndĩmĩonire, ngwĩciria deputy president akĩrĩkia kwaria ũguo kanitha, nĩ kwanjĩtie gũ circulate nĩ ũndũ wa social media. Koguo social media nĩ yatũteithia mũno. Njoke haha thirĩ, na nĩ njiguaga ũguo mũno ũhoro wa andũ kũmakio nĩ mĩario ya mũthemba ũcio. Na niĩ ũrĩa njugaga, kĩndũ kĩa mbere no nginya tũkarora tũkona atongoria nĩ tofauti, na ithuĩ ta rĩu ndĩige mwena wa mũingĩ, ona no ngĩikagia kura tũgĩcagũra mũtongoria, mũthamaki wa bũrũri, no nginya tũkoria mũthamaki ũcio tũracagũra nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, tũkamũria maũndũ marĩa arabatara gwĩkĩra twagũtũma. Gũtirĩ kĩama, ũngĩrora Democratic Party na kũrĩa America na Republican Party, gũtirĩ kĩama gĩbangaga kuma thirikari-inĩ. Niĩ ona nĩ njiguaga andũ makiuga atĩ tũraria ũhoro wa mĩaka 20 ta Jubilee, ngona ta marahĩtia. Jubilee twagĩrĩirwo nĩ kwaria ũhoro wa gũikara tũgĩtongoria bũrũri ũyũ. Forever, I mean, for as long as we can. We don't have nĩ ũndũ rĩu rĩ, twauga mĩaka 20 rĩ, Uhuru arĩkie mĩaka ĩno 10 ainũke rĩ, tũnengere mũnini wake kana mũndũ ũrĩa ũkoya on behalf of Jubilee rĩ, athiĩ mĩaka 10. Tũkĩrĩkie mĩaka ĩyo 10, Kenyans magatwĩraga mwatwĩtire mĩaka 20, rĩu kahinda kanyu nĩ karekire atĩa? Gathira. Rĩu inyuĩ inũkai. So we also must be careful, nĩ ũndũ tũkaririkanagia andũ atĩ ithuĩ tũroka with transformative agendas cia kahinda karĩa twĩnako na mĩaka ĩno ĩngĩ ĩroka. Haha kuga atĩ nĩ twarĩkie mĩaka 10 ya Uhuru, Uhuru nĩgetha atuĩke nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũyũ, nĩ kwĩyendia eyendirie kũrĩ andũ, na part of kwĩyendia nĩ kũnyita deputy president wake, akiuga ũyũ nĩwe ũgũkorwo arĩ deputy president wake wakwa. Rĩmwe njiguaga andũ makĩaria ũhoro wa ticket ĩno ya president na deputy president, with no disrespect to the deputy president, ngona ta maroiga ta tũngĩcenjania na ĩtuĩke the same. You understand what I'm saying? Ati whether it was the deputy president or the president, whether it was Uhuru or William, who was the president and the other one was the deputy, the ticket would have won. That's not true. That ticket in 2012 won nĩ ũndũ Uhuru nĩ ahotete kwĩyendia kũrĩ andũ, akĩnyita William Ruto toĩkaine. He was not as known at that time as Uhuru. Deputy president has had 6 years cia kwĩyendia. Agĩũka 2022 nĩgetha ona twĩtĩkĩre ona ithuĩ ta andũ a Jubilee. By the way, it's also important for us to understand that turirikane tukoragwo na ticket ya Uhuru Ruto, na nĩ njugaga ũguo kaingĩ. That ticket is what sold to people in 2022. The deputy president also has to come to us with a ticket as Jubilee members, with a ticket, and that ticket ĩka depend na ũrĩa andũ a Jubilee makarĩkanĩra. Na nĩkĩo njigua njugaga tũtige gũteng'eria mĩario mbere ya kĩ ya kahinda. Twambe tũrĩkie wĩra ũyũ wa Uhuru ĩ. Nĩ ũndũ wa Uhuru wathira, tũgaikara thĩ ta Jubilee, ta kĩama, tuge ticket itũ, presidential candidate nĩ deputy, nĩ ng'ania, ticket yake rĩ ĩgũkorwo na kũrĩ ticket ĩngĩthondekwo andũ a Jubilee marege. Na nĩgetha tũcoke rĩu tũke haha kũrĩ andũ a Rift Valley, nĩo makoragwo na maiguaga nĩ kaũndũ maiguaga hahũ mũno makĩria. Kwanjia kwaria ũguo na ĩyo mĩario, no nginya twarie mbere ya ticket ĩno ĩneanwo, because gũtirĩ mũndũ bũrũri ũyũ, kana wĩ Nyĩrĩ, kana wĩ Mombatha, kana wĩ Western, kana wĩ Rift Valley, kana wĩ Meru, wagĩrĩirwo nĩ kũigua guoya andũ manjia kwaria siasa. Atĩrĩrĩ. Reke ndĩkie, reke ndĩkie. Na ĩno nĩ point tũkwenda twĩcirie mũno ũhoro wayo tũgĩthiĩ 2022, atĩ angĩkorwo nĩ tũraigua guoya rĩu nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa ticket, ĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ 5 yathira? We must get rid of that fear, tũmĩeherie, tweherie guoya ũcio biũ, permanently. Na nĩgetha tũhote kũweheria rĩ, no nginya tũgaikara thĩ tũranie atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga twanjia kwaria ũhoro wa siasa cia transition ũkaigua guoya? Ĩhĩ, nyonaga ta ngekwo ũna nĩ ng'ania. Nĩkĩ gĩtũmaga wone ũguo? Twarie tũrĩkie mbere ya twĩcirie ũrĩa tũgwĩka atĩa, ũrĩa tũgũ transition. Atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ngwendaga kũria Wambũgũ kĩũria kĩu kĩa maita maingĩ nyonaga akĩandĩka tũtikwenderio guoya, nao akĩmanio Icũng'wa na andũ angĩ ngaigua makĩmũcokeria nao. Rĩu ndereti ĩyo tikĩo ĩkĩrĩ haha. Kũrathiĩ atĩrĩrĩ, mũndũ etirwo Gacuri. Kwĩna andũ mareciria atĩ Jubilee as a party ina an ordained high priest ũrĩa ũgatuĩka atĩ nĩwe ũgatuĩka president 2022, na automatically marenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kĩama kĩa Jubilee Gacuri, warekia wakiri arie cia Jubilee. Nĩũkũmũcokeria. In 2022 gĩtikoragwo democratic enough, gĩtirĩ na internal party democracy ya gũgeka na gwĩta andũ arĩa marenda gwatuĩka president na kĩama kĩu mathi magekirwo kiura nĩ the delegates conference. In essence, maratwĩra atĩrĩrĩ, the party structures and the party members ma kĩama kĩa Jubilee, they do not matter to them. They already have a candidate for 2022. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na kaũndũ kangĩ kangĩkorwo ga kũmutilate na gũcokia bũrũri ũyũ thutha democratically ta kau mũndũ agĩtwo Icũng'wa aratwĩra na arĩa mangĩ macokaga gũtwĩra kaũndũ gaka ga 2022. Nĩkĩo ndĩrakomanĩrwo kũrũ rwa mheshimiwa Wambũgũ wa Ngonjiri, gakuga atĩ no nginya tũgaikia kura in a particular pattern nĩgetha andũ aitũ arĩa mena kũrĩa Rift Valley atĩ magakorwo maikarĩte wega. Ĩ angĩkorwo kĩama kĩa Jubilee, na twambĩrĩte na kĩama kĩa URP na TNA, policy yao na ideology na philosophy yao yarĩ ya kũnyitanĩra bũrũri ũyũ, na president na deputy wake makiuga atĩrĩrĩ, "Never again." Ngĩciria atĩrĩrĩ, maugire never again nĩ gũkwambĩrĩria kũgĩa na grassroot reconciliation nigetha ya andũ arĩa mekũrĩa Rift Valley, andũ aitũ mekũrĩa Rift Valley, nigetha whatever might come, o ũrĩa president mũndũ wĩtwo ũcio mwatwĩra atĩ maugĩte either nĩ tũgũcinda kana tũtegũcinda, tũnyitanithie andũ aitũ. Guoya ũcio ũraigua ũgĩũka thĩinĩ wa social media haki wa mwari wa Gathiru mararia ũhoro wao nĩ rĩrĩ. Ona Ũroneka ground atĩa? wĩkuo to social media, wĩ nginya macinani. Wĩkuo. Ũroneka nĩkĩ? Ũroneka tondũ kĩama kĩa Jubilee kana kĩama gĩa TNA na kĩama kĩa URP, they never lived up to their creed. Matianeka ũrĩa meranĩre. Korwo nĩ mekire ũrĩa kwaranĩre, kũngĩ na reconciliation on the ground na mũndũ ndangĩraigua na guoya. Rĩu marenda kuoya this fear ya ku blackmail the Mount Kenya region Waziri. votes. Waziri. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, no nginya wĩra ũrutwo kũgĩe na grassroots reconciliation. Mundu uria atũraga na thaburia yene, mundu uria ũkamaga ng'ombe yene, andũ arĩa maingatirwo mĩgũnda itũ, mĩgũnda yao, arĩa matũraga thĩinĩ wa IDP camps nginya ũmũthĩ, morue ũtũraga kũu nĩkĩ nĩ wagĩte gũcoka gwaku nĩkĩ. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, mheshimiwa nĩ marenda gũtarnish social media. Social media is part and parcel, for your information, Mheshimiwa Ichung'wa, is part and parcel of the social transformations iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. If you have not appreciated the concept of the IT, we nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwamba- Aca, reke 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 KJ, reke KJ. Andũ matige kwenderwo guoya o rĩngĩ. Nĩ matige kwenderwo guoya na democracy itũ ndĩkũninwo nĩ ũndũ wa guoya. We shall not mutilate the democracy that we have earned at the altar of fear. Haya, KJ, ndĩrenda tũhinge na ndereti ĩno na kĩũria kĩa rĩrĩ, harĩ ũndũ maũndũ maya mangĩcokanĩrĩra, tondũ ta rĩu ndona mũndũ ta rĩu ta Mũnyĩrĩ wa Waya araiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũhoro wa 22 2022 nĩ wambĩrĩria kũnyita thing'a na mwaka wa mbere rĩ, wĩra no ũkũrutĩka kweri? Na he bata kũria kĩũria ta kĩu, tondũ nĩho tũrarorio ithuothe tũrĩ a Kenya. President nĩ atwĩrĩte na agatwĩra nginya ithuĩ tũrĩ ambunge twĩ kũrĩa thingira wa iregi atĩ ena mĩaka 5 ya gũkinyithĩrĩria maũndũ marĩa erĩire a Kenya tũcoke wĩra-inĩ. Deputy nake nĩ aratwĩra atĩ we ndaraigua ena- Nĩambĩrĩrĩtie kuga ti kwaria. Deputy ndarĩ agweta ũhoro ũcio wa thirĩ. In fact, ihinda rĩa mbere tũraigua akĩaria nĩ rĩrĩ, na aratwĩra we ndaraigua ta he mũndũ wĩna thirĩ wake. Akoiga thirĩ ũrĩa wĩho nĩ watongoria arĩa mathurirwo macoke kũrĩ mũingĩ maderive kĩrĩa kĩagĩrĩire kũderivwo. Ũmenye gũtanoka kũgĩa thirikari ya Jubilee, kwarĩ na ngahĩha bũrũri-inĩ ũyũ, ona tũigaga tũgũcina bũrũri ũthire tondũ wa rũmena. Andũ aya erĩ mokire makĩnyitana ũndũ andũ matetĩkagia. Nĩ ũkũririkana ona nĩ kwarĩ na hahũ nyingĩ mũno na irumi nyingĩ mũno makĩria, tondũ kwĩ andũ matonaga ta mangĩnyitana. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ manyitana rĩ, na magĩa na kĩĩranĩro kĩa never again, kuga atĩ tũtigacoka ngahĩha-inĩ iria tũrakoretwo nacio rĩ, tũtikĩmahe ihinda rĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo narĩo ĩ, rĩa gũkinyũkia ĩ, tondũ kwĩragwo Rome was not built in a day. Atĩ gũtirĩ hingo ũngiuga atĩ he handũ ũrathiĩ uge atĩ ũkũhanda ũmũthĩ na ũgethe rũciũ. Ithuĩ nĩ twanjĩtie kũgetha matunda ma ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na mũno makĩria tukona atĩ ũiguano ũrĩa warĩ ho gatagatĩ ka deputy president na president nginyagia rĩu nĩ marahingũra mĩrango, tondũ kwao nĩ mahotete gũthinga marima marĩa matũire matũire maingagĩrĩra mbĩa. Ũkona rĩu nĩ makinyĩte handũ nginya nĩ mareta angĩ arĩa marũaga nao. Na nĩ ngwenda atongoria arĩa me haha matarona meciria maya ma president na deputy mathiĩ methe kabuku getagwo A Team of Rivals, ũrĩa andũ makoretwo mang'ethanĩire thĩinĩ wa gĩciaca mangĩnyitana marute wĩra, tondũ ũngĩthiĩ ũrore vision ĩrĩa ĩna president na deputy wake ũhoro ũkoniĩ Jubilee, ona ndirona makĩaria mĩaka ĩno 20, marona kũraya mũno makĩria ma ũrĩa tũragweta haha. Ndĩrenda rĩu tũthiĩ tumĩrĩte. Gacuri, ngwenda kwamba gũcokia ũhoro ũcio wa ndegwa wa agenda na vision ya Jubilee, tondũ ũyũ ndarĩ amenyita. Na rĩrĩa ũka Nĩ ndĩramĩiguire Jubilee, kaita rĩrĩa mĩonaga. ũka Jubilee, au, rĩrĩa riuma kuu arĩ rĩ, oke Jubilee rĩ, nĩ ngagũthomithia philosophy na Nĩ ũkamũhe agenda ya orientation. Jubilee. Nĩ ngamũhe orientation. Rĩu na rĩu tondũ Ambe aiyũkie ũ Jubilee ĩ. Atige gũka na meciria marĩa enamo kũrĩa kwa NARC Kenya, atĩ no mwe gũka namo na anjie kũ-interpret maũndũ marĩa me thĩinĩ wa Jubilee. Wa mbere ngwĩre ũguo KJ, na ngwĩciria nĩ ngũnjiri ũraugĩte Sunday ĩrĩa ĩngĩ. President Uhuru Kenyatta nĩwe watwĩrire we mwene na kanua gake atĩ 2022 ya kinya hingo ya campaign nĩwe ũgatongoria campaign ya deputy president wake. Koguo ũkĩũria kana Jubilee ndĩrĩ na candidate rĩ, niĩ no ngwĩre Wambũgũ, mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ, ngũrorete maitho, Jubilee ĩna candidate wĩtagwo William Ruto. Ũngĩkenda gũka kũrũgama Jubilee rĩ, Jubilee ĩna democracy ĩgwĩtĩkĩrĩtie ũke ũrũgame, ũkaheo nafasi sawa na William Ruto, mũrũĩre gĩtĩ gĩa gũkorwo wĩ candidate wa Jubilee thĩinĩ wa Jubilee. No ũtarĩ ũraingĩra Jubilee rĩ, tũhe ciana Kenya na ũrĩa mũgeka kũu na ciama icio ingĩ Tigana na cianyu. kĩama kĩene, Reke reke tũikare reke haha. ũhoro ũkũgwetwo nĩ ngũnjiri wa transformative agenda ya President Uhuru Kenyatta. Agenda ĩyo maugire it is a 20 year transformative agenda, ti kuga thutha wa mĩaka 20 kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkauma thirikari-inĩ kana nĩ tũkenda kiume thirikari-inĩ. In fact, philosophy na ideology ĩrĩa marĩ nayo nĩ atĩ ona tũkiuma twama-inĩ tũtũ twa mbũri na ngũkũ tũtũ twarĩ tũnini tũgĩtukania twama 14, nĩ twambe tweherie tũ transform, na president nĩ augire ũguo, tũgũ transform nginya mwĩkĩre witũ wa siasa nigetha rĩrĩa wakinya kũrũgama president rĩ, ndũkũrorwo na maitho macio mũndũ ũyũ arenda tũrore andũ namo atĩ we umĩte kũ, wĩtagwo ũũ, mbarĩ cianyu nĩ ya wĩ kabira ĩrĩkũ. Tũkarora mũndũ na capacity na ability yake ya gũtongoria bũrũri. Nakĩo tũrauga ability yaku rĩu tondũ nĩ ya gũtũtinia rĩ. Niĩ onani capacity yakwa nĩ ya gũgũtiriha tondũ wa rĩrĩ, capacity yakwa nĩ ya gũgũtiriha, no ndĩrenda gũtiriha na capacity yarĩ hena andũ aigana erĩ maroria mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũ ciũria. Ũmwe wĩtagwo ndagĩtarĩ Peter Jenga na ũngĩ wĩtagwo Francis Mũkiebe. Mũkiebe aroria atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩ gĩtũmaga we wa Ngũnjiri wa Mbũgũ wĩigue ta wahahũka mũno rĩrĩa waigua deputy president ahutio kana ciĩgiĩ ũtongoria wake? Reke njĩre mũndũ ũcio woria kĩũria kĩu, niĩ ndihahũkaga. Njugaga, tugaga kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, tũtiendagĩrio macũrũ, tũtiakagwo macũrũ, tũtiendagĩrio guoya, tũtikuagĩrwo hakiri. Niĩ ũngĩciria ũhoro wa agenda ĩno tũthiĩte nayo kinya haha rĩ, nĩ niĩ ndĩrarĩ wa mbere kuga tũtige gũteng'era, tũrĩkiei wĩra wa Uhuru mbere ya twanjie kwaria cia ũ cia deputy president. Ti atĩ nĩ thũire deputy president William Ruto, no nĩ ndoiga ticket yake ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩgũbatara ĩkwo ĩgĩgatuĩka no yendio na yendekanie. Andũ aya marathiũrũka makĩmĩendagia e wiki rĩ, nĩ marariganĩrwo atĩ ndakarũgama presidency e wiki. Na handũ ha twanjie gũcira cira wa akarũgama na ũ, ũndũ ndanjire kũigua andũ a Meru makiuga ithuĩ tũgakũhe support wacagũra mũndũ witũ. Handũ ha tũkinye cira-inĩ ũcio rĩ, tũtiambe tũrute ũyũ wa Uhuru. Na Uhuru araugire wĩra wake nĩ mũhũthũ. Arenda gũcokanĩrĩria bũrũri ũyũ, nĩkĩo aragĩrire Raila mareka handshake. Arenda gũtiga ahũrana na ungumania, na nĩkĩo ũrona andũ magĩthiĩ njera, na arenda kũ implement Big Four nĩgetha atige bũrũri ũtheremete. Niĩ andũ ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma andũ mecirie nĩ kũhahũka. Niĩ nĩ niĩ ndĩrekĩra andũ baridi, nĩ niĩ ndĩratũma andũ mamake. Ngĩmeraga aca, tigai, ambai mũtigane na ũhoro wa siasa cia 2022, twambe tũrĩkie wĩra ũrĩa tũraheirwo nĩ mũingĩ na andũ arĩa maracagũranire wa kahinda gaka. Nĩ ũndũ 2020 ta rĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ kana nĩ agakorwo 2022. Ti niĩ, ti deputy president, ti Icũng'wa, ti KJ, gũtirĩ mũndũ ũĩ. Number 2, no na deputy president no akinya handũ ge wĩra ũyũ, reke ndĩkie. Kana nĩ agakorwo ho, no Ngai ũĩ. Kana nĩ agakorwo ho 2022. Tũkĩhokete Ngai. No, no ũndũ wa rĩrĩ, no na Ngai, tũkĩhoka Ngai rĩ, akwĩragwo rute wa ũmũthĩ, ruta wa Korwo ũmũthĩ. twenderia guoya. Nĩ ũndũ ona Uhuru akiuga atĩrĩ, Mungu akinipa uhai, niko na miaka 4, nĩguo oigire. Mungu akinipa, no nginya tũkaririkanaga Ngai nĩwe wĩ igũrũ wa maũndũ maya mothe. Nĩgetha njoke ndĩkie njuge atĩrĩ, Gacuri, Gacuri, njoke. Gacuri, ndĩkie njoke njuge atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ mecirĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ? Deputy President we mwenyewe ndarĩ aranjia kwaria cia 2022. Yangĩrũgama 2021 ũngĩ ndarenda, nĩ ararĩkirie. Koguo reke twambe tũrĩkie ũyũ. Gacuri kĩa ngoma Ũyũ twĩ naguo thaa ici. Ithuothe gũtirĩ mũndũ ugĩte nĩ akenda ũcio wa 2022. Nĩ ũndũ wa 2022 tũkaheo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũrarutire. Andũ aitũ mena kũrĩa Rift Valley marauga atĩrĩrĩ. 10 seconds. Cia Rift Valley itigacirwo nĩ andũ nĩ ndũrĩrĩ iria cingĩ ciothe. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩ maraigua ta ka andũ aya mangĩ maramasukuma mũno, na makona tondũ kũrĩ ona gap ĩtarĩ yagĩa na reconciliation, nĩ ta ka gap icio ingĩreta thĩna. Njoke ndũme andũ acio, andũ aya mheshimiwa, andũ aya me gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ndĩmatũme kũmũrĩa wĩtwo Moses Kuria. Augire atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe na ceki ya the Mount Kenya region Ya na ũtũtũma atigarĩtie o mũhũrĩre kũmĩcash. thimũ mwĩre. Njuge atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ aigua mũndũ ũrĩa akoragwo arũmĩrĩre mena mheshimiwa Icũng'wa matũraga marumagĩra macuragĩra magoti make rĩ, nĩ mwaigua ũrĩa atwĩra. Moses Kuria nake nĩ auge atĩrĩrĩ, ceki yake, is it a bad check or is it a good check? Gacuri. Ke 10 njuge seconds ke ngwete, yaku. niĩ thurĩtwo Dagoretti South constituency na mheshimiwa Kũrĩa President wathurĩtwo. Uhuru Nĩ warĩkia ciaku we ndahoria microphone yaku. thurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Dagoretti South constituency na thĩinĩ wa maũndũ ma president nĩ oigĩte ena Big Four agenda. Wĩra ũrĩa mũnene ndĩnaguo mũnene mũno makĩria nĩ kũhingia Big Four thĩinĩ wa Dagoretti. Mawĩra ta marĩa ndĩratinda gũtigĩrĩra atĩ thukuru ici twĩ nacio nĩ twaciaka cikinye harĩa ciagĩrĩire. Wĩra ta ũrĩa ndatinda ũmũthĩ tũkũhingũraga thibitarĩ ya mbere biũ thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya South ya ACK gwakwo thĩinĩ wa area ya Mount Kenya South. Thibitarĩ ĩyo yakĩtwo na public private partnership. Kuga atĩa? Atĩ no nginya tũkorwo na meciria merũ ma gũkinyithĩria Big Four agenda ĩno, tondũ ndĩgũkinyithĩrio nĩ president e wiki, no nginya tũmũteithie. Ndagweta ũguo rĩ, kuga atĩ twĩ wĩra rĩ, no nginya ndirikanie andũ aitũ atĩ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ. Ti kuga atĩ tũkĩruta wĩra nĩ tũkũremwo kũbanga cia rũciũ. Wakwa wa mũico no kuga atĩrĩrĩ, ndereti ya hahũ ĩyo nĩ ndereti ya andũ arĩa marenda kũrehe rũmena, nĩ ndereti ya andũ arĩa matarĩ marayũkia philosophy ya President Uhuru Kenyatta na deputy wake ya kũnyitithania andũ, nĩ andũ arĩa mena rũmena mũno makĩria rwa deputy president. Wa kerĩ, gũtwĩra atĩ tũtiũĩ kana tũgakorwo ho mwaka wa 2022, ithuĩ tũrĩ andũ ehoki mwathani na tũhoyaga mwathani tũkamwĩra atũkinyĩrie mwaka wa 2022. Angĩũka mbere. Ona mĩaka ĩyo mbere no ĩtiwe Nĩ twenda oke, nĩ twenda oke na ihenya. Akristiano no oke mbere. Wamona ona Nĩ ũnire mũkristiano. matingĩreka ndĩkie ũrĩa ndĩrauga tondũ wa maũndũ macio makoretwo makĩenderia andũ. No ũcio nĩguo njugaga atĩrĩrĩ, Au rĩu. nĩguo njugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenderio rimũ tondũ ũgĩ ũrĩa mwathani ahete nĩ ũgĩ wa kũmũhoya na gũikara ndĩna mwĩhoko atĩ rũciũ rũgũkorwo rwĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ, na ona mĩaka 30 kuma ũmũthĩ ngakorwo ndĩna mwĩhoko atĩ maũndũ marĩa tũrabanga Tosha tũrabanga Ngai. ma bũrũri ũgũthiĩ na Haya, mbere. Koguo rĩu mũndũ rĩ, aratwenderia ũrimũ. microphone icio Mũndũ ndagatwĩre. microphone icio ciothe rĩu nĩ ndakĩhoria. No no nĩ no no na ngiumĩraga ngiumĩraga njiguaga mũkiuga atĩ akũrinũ matiroragĩra gĩbindi gĩkĩ. Stefano Mũkũrinũ kuma Gĩthũngũri aranjĩra nĩwe ũrũgamĩrĩire ngũ cia kũrinũ othe, rĩu ndamũgeithia ũguo. Ĩĩ, haya, na rĩu na Karo na Karo na Karo wa nyina wa Mbeci rĩu nĩ agoka kiumia ekũrĩa mũcemanio wa Nairobi Thomas, Business Community, nĩ mũkũrinũ. nĩ agacoka Sunday. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime. Tũrwĩmbo nĩ ngwĩkĩra ngurubu-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ harĩa Facebook, mũcemanie na tũrwĩmbo hau, Rũmena ndũgekĩre. tũrwĩmbo tũgũkorwo hau. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime.